Wagatano mĩaraho igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo mũmbunge wa Sirisia John Waluke eneanĩte kũrĩ maobithaa a borithi thutha wa mũcirithania wa igoti inene Esther Maina gũkindĩra itua rĩa mũcirithania Elizabeth Juma rĩa gũkundĩka Waluke kĩoho kĩa mĩaka 67 kana faini ya ciringi birioni 1 nĩ ũndũ wa ungumania wa ciringi mirioni 297 cia rũhonge rwa irio nyũmũ mwaka-inĩ wa 2009. Waluke atwarĩtwo rũmande njera-inĩ ya industrial area maitho mothe makĩrora kana nĩ egũcokia itua rĩrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko. Mũthenya wa ira ũrĩa mathitangĩtwo nake Grace Wakungu nĩrĩo araumagaririo nginya njera-inĩ ya Lang'ata nĩ maabithaa borithi. Waluke ndaramenyekaga kũrĩa arĩ, ĩndĩ borithi nĩ marambĩkĩte birigiceni ya gwethana nake. Angĩcererwo gũcokia cira wake riko ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 iria hetwo, ayakũrwo nĩ gĩturwa gĩake. Waluke anyitĩrĩire atĩ ndarĩ na ũhoti wa kũrĩha faini ya ciringi birioni 1, noguo atigĩtwo na matua merĩ, rĩa gũcokia cira riko kana rĩa gũtungata kĩoho. Thutha wa kĩoho gĩkĩ kũrekererio rita rĩa mbere, Waluke ũrĩa wanatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩ aikarire njera thikũ karundo. Kufungwa 74 years ilinistua. Of course, it has been hard. It has been very difficult to prison. There's no freedom. Everything, food has changed. Yeah, life is hard. You know, in prison, there are so many problems. Ena ngero igĩrĩ cia gũcokia cira riko. Ngero ya mbere yarĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, na ya kerĩ nĩ igoti itũgĩru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.